Ni mutino uhanikire mathaini ma thaa imwe cia kiroko kuria nyumba ino ya ngoroba 6 imomokire na gutigwo inamite mwena umwe. Ona gutuika gutire mundu ona umwe ugurarire mutino-ini uyu, mabundi matanyihiire 20 aria mekorokete kuruta wira mahonokirie gikuu ciarera kuona ni mahotire gwithara. Ona gutuika makiria ma family 10 iria cirigaine na nyumba ino ni ciamurithirio niguo kugiririria mutino makiria. Ithuĩ twaima twateng'era twaiga Andu majirani morio niki ng'ambia ni nyumba iraikũrũka aya twakimera mekiehere no makiure tondu nyumba yota gukomera ningi nginya nyumba ciao ona indo ciao. Kuringana na amwe ya aikari, kumomoka kwa nyumba ino kwaya gukorwo gucungiriirio ni gukorwo ati mwena umwe wa nyumba ino wakitwo handu hari na cioro cia irima hau kabere, undu uria mabundi matekiriire ona thutha wao kumenyithio uguo. Koguo na kanyumba na nyumba ni ekiro kiria ni gwikirwo na nyumba yarika wega. Nyumba yekindira ri irima riu riathie nathi irima riari ria kioro riajetwo irima rinene muno rigakua cioro ta 10. Koguo irima riari hau riari ria kioro na ririo riekindira umuthi no ni andu useless na ni andu matateithagia andu wira wao ni guka kuoya moya mbeca magathie. Ihinda-ini oro riu amwe ya aria marakaga makiuga ni irakagwo na ihenya makiria guku namba nene yao makimenereria honge cia guthurima waki wa manyumba na makiria NCA ni kiria maugite ni kugonderera wira-ini wao. Thire ucio ugutwarithio ugukuithio engineer ucio no angigikorwo ti engineer ucio mwene niwe gukua murigo ucio. Ria keri ni ati thirikari yo yenewe ina institutions ciayo cia kuensure compliance ni tuge watho ni wafuatwo nginya miako-ini nginya ki. Koguo kiria tungiuga ni ati angikorwo nginya thirikari iho ona no nginya ikona undu ingiuga ni ati agwathire na niki ringi twakiona uhoro uyu thutha uyu. Kuringana na MCA wa Kinoo Kimani wa Jiko, mwene nyumba ino ni ahetwo notithi ya kurugamia waki kuona he maundu akirukite. Rindi hena irima na nikio na nyumba iyo inamite mwena ucio. Niturenda hakorwo riu hena uritu ati thutha wa kuheana notice mundu ucio akorwo ndareka uria kwagiriire nyumba iyo igoka riu ikanjia kumomorwo ni thirikari na ikumomorwo na garama ya ucio rakaga. Mwena-ini wa ruhonge rwa guthaitira mitino ni rugite nyumba ino ndirakagwo na gikiro kiria kiagiriire kuona yari yakwo iri ya ngoroba 5 noti 6. Guku makiuga no muhaka ikorwo ikimomorwo. 6-story building. The reason why I'm saying that is because this building was approved by the county government to be a 5-story building, but the owner decided to continue and make it a 6-story building. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.